Muthee Kiengei na Loise nĩ maremetwo kũhingĩrĩria na kũhitha Marakara na kĩeha kĩao, na marakorwo magĩitũrũra marakara mao kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria. O mũndũ aihũrĩtwo nĩ marakara na kĩeha kĩnene mũno, na maragĩcoka gũtuthũra ndereti nene mũno kuma kũrĩ mafans ao. Loise wa mbere aragĩkorwo akĩ-attack andũ arĩa magĩthekagĩrĩra arĩa angĩ, makĩonaga ta arĩa angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ thĩna, kana when someone is suffering, andũ arĩa makorwo magĩgũthekerera. Aragĩkorwo akĩyumĩria na kũmakũmithia mũno, akĩmaconorithia na kũmorota, akĩmera maikare makĩmenyaga atĩ mwana mũciare ndagaga gũkũra. Arĩyo mĩario Loise arakorirwo akĩrekereria kũrĩ andũ aya, aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ he mũndũ ũngĩkorwo agĩthekerera ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mũndũ ũngĩ arakorwo akĩgerera moritũ. Na Loise taking to her social media pages arakĩmera, I say ukiwaona waliotucheka waambie God came through for us. Difficulties did not stop us from growing or becoming what we are today. Mwana mũciare ndagaga gũkũra na bado twasonga kwa imani. Semeni amina kubwa, volume hope iko sawa. Na thutha ũcio mafans ake marakĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmwĩra hau nĩ aria amegonga ndipo, na hau arauga atĩ mwana mũciare ndagaga gũkũra, hau nĩma, na marakĩmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ciugo ici, tondũ these are the perfect words for someone who dares laugh at another person whenever he or she is struggling. Rĩrĩa mũndũ aragerera moritũ, whenever someone is trying to make it in life, no ũgakora hena mũndũ ũragũthekerera agĩkuonaga ta ũtarĩ mũndũ. Na ici ciugo cia Loise, they are the perfect words to someone who does that. Na Kiengei on the other hand, onake arakorwo agĩitũrũra marakara make, aihũrĩtwo nĩ ruo na kĩeha kĩnene mũno ta mũciari, akĩrĩrĩra nginya aciari aya angĩ, akĩũria ma ciana cigũcoka cirore nakũ. Kiengei akĩarĩrĩria ciana iria irakĩingĩra junior high, na agagĩcompare ũrĩa the private schools cibangĩte, how they are fully equipped, no the government schools aciari nĩ matigĩtwo makĩhinyĩrĩrĩka na gũ-struggle mũno. Kiengei shared this akiuga private schools are fully equipped for the junior high enrollment, labs installed, uniforms provided, and everything is set for learning. Government schools, I pity my village primary school. Here is where we say the world is too. Kiengei agĩkaĩra ciana ici iraingĩra junior high in the government schools, na aciari ao matondũ ti hahũthũ, it is hard for them. Na aciari aingĩ mũno marakorwo makĩyumĩria na kũnyitanĩra na Kiengei arauga ti hahũthũ, especially in the government schools. The private schools nĩ equipped wega, na woka nĩ government schools, it is a real struggle. Na ĩragĩkorwo ndereti nene mũno in the comment section, aciari makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũtĩtĩrithia ndereti ĩno ya Muthee Kiengei atĩ private schools na government schools can never be compared. In fact, ona rĩu the gap continues to widen, na makaihũrwo nĩ kĩeha kĩnene mũno kũmenya atĩ at the end ciana ici igaikarĩra kĩgeranio kĩmwe, but they are hoping for the best, na makehoka atĩ ciana ciao nĩ igũkorwo igĩtobora in this new curriculum. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.